obia mutire pastor nake referend Wainaina wa UK akimutua referend Harrison akirihwo kumutua bishop igo renda gutuika ni atuagwo Dr. Nganu tukiugiriria nduika egutuika rikana hakiro maguta mau soke atuike akibishop so ndirageria kuga ata ega tondu ni atigire ciara ciana ici iria ndama atigire arwa kuu na muiretu wetagwo ngau etagwo andu aga tondu hai tondirikania hii muiretu wa mbere andu amuthomaga kiria India gatondu iria kiangai aruta wira kairetu karia heta gitambaya kuu karia mwasitigira hiraihu twambieni ni andu aria matoi kiangai atigire ciara ciana igire kuu ndio aria matoi monake cia tuwe wa mbere kiangai na mutumia wa mbere kecia ni oi mutumia wa mbere na kana kabere guko America kanene kana miaka 14 ndio aria matoi kwa makomborirwo nyumba ngakuma na ciarago Joy agiciara mukiragwo no mama kanisa andu mewira Joy ahithagirira murume cio aketo mewira ndumewira ni ruita kimakaga ni ono ngikira kamera hau utinde ukinuma ndaumire ku rucio ngaroka kabagara utinde ukiaria nduge ona nduge kengai no Illuminati beteno ati ndageria gaku kaisaitania mutheni ate beteno akiri asiringi ngiri onera kiuma nginya rangi ne taka da harukirio Nganu Bwana Yesu atukuzwe. Riria wari ugo gacoka garirikana tondu na ngiria gutweka kiria ndiri gacoka gagota Jesu irai bweo agere kwa Jesu oigire atia irai ndiokuo ona matuko no gahunjia sade wege hujie wege one wege ne tondu destiny yakwa ndere meciria-ini ma mundu rucio rwakwa ni rwa Ngai rucio rwakwa ruio ni Ngai ona murwandiki no Ngai amen kabi murwaru asa aniki roko poeka ugu ukaboeka nyumba-ini ya Ngai guka mana nigo ndahunjia wega atiriri ni guthigina muno tugathigina niki tiukiria gaunda ukwenda atia riu riu no ungigira meko magego yetia kwirire mathiri maregaga kuria ngima matigagwo ngima-ini mayo magatigwo ngima-ini kari rimwe kana mothe maya magi ubaria magatigwo ngima-ini no maiguru ni manyitaga ndungu ndukimucokie kwa magego maya manyitio matige ku ati arumaga ngima magego magatigwo ngima-ini mucie ni kwega ni kwega haya nendo kuwe irio ti wega kia kamuko gaku ndugire aya mundu wina kwa kuhe uria wina ko ni akige aya no arero ni Diana nona ndukimwire ni wega rathimo no muhimbirie kire muiretu waku ndumuhimbirie eni niki kiragukenia niki gia gukenia hau niko gutio ni nyondo hiyo haijasemwa hapa. Diana Keisha basi uke mwisho kile roha duko rapoka uko daki maya kege to guru ukaniara kakafisi nyoko da spinach warusi ya udhiri nyoko da spinach duko da spinach haya boso okay haya iharia duko kuna gere mutu
Uka. Umechoma bwana. Haya, rehe gaku. Kwero atia. Ni urahonire. Celebrate Wendy. Amen. Let us celebrate Wendy. Amen. Tupigie Wendy makofi mengine. Usilie tena. Ndio. Tutalipa school fees, ndio. Na utasoma. Ndio. Utasoma mpaka utosheke, si ndio? Hawa ni washirika wetu wa Nyeri. Salimia. Praise God. Mwathani agocwo. My Lord Bishop Ben Kamal, QBA, our mom, Reverend Joy Benson, and all protocols observed. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rege. Jetagwo Mary wa Anthony ni woyo kana nyina Wendy kana nyina Teddy ni honokete ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukinya guku muthenya wa umuthi. Mwathani agocwo. Amen. He muri aingi kinya mundu ni arigwa kuga ati no Ngai ni mwega tondu ni atuhotithitie gukinya guku ni undu wa our daughter. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa aria atukinyithitie. Na thank you muno andu aria matumite tugakinya guku tondu ni tunyititwe guoko ni andu aingi. Our daughter last week but one atwendire muno ni undu wa rwimbo rwa our bishop madam wa boy wa jihia atumire kaire. Thank you ma'am, thank you so much. Ni watumire kaire tukauga kimenyekana njira nene muno nginya ndoragio ni gako na ngacokeria Ngai ngatho. Ningi tugacokeria our Reverend Mureithi tondu ni atuete platform ya gutuma kaire tugaka gaito gakore na nginya Ngai onake tondu wa gutweka na gakorwo gekana kega na karathikiriria maundu ma Ngai na gakenda gutumikira Ngai. Unajua baba ya Wendy anakuanga asha kule kanisa letu la Nyeri kutoka Lianza.